Ciumia igiri hituku ceceni ya Kameme TV nĩ ĩrĩga kũmũrĩka kĩrero kĩa Atwarithia ya hamwe na akui ya nduthi na nduku ĩmwe thutha wa kũrekereria riboti ĩyo marori makĩambia gũita mahiga, ũndũ ũrĩa waheire mwĩhoko akui aya atĩ barabara ĩno nĩ ikuagira. Ĩndĩ kuuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ irondo cia mahiga itirĩ ciahutio, na rĩu makoragwo makĩrigwo kaĩ kwathire atĩ wĩra ũgĩtiganĩrio, ũndũ ũrĩa moigĩte ũtũmĩte ĩthũke ona makĩria. Kuma rĩrĩa twambirie kũruta malalamiko ma barabara ĩno nĩ ihinda iraihu mũno, na tũthondekagĩrwo hanini ĩgacoka ĩgathũka. Moigĩte mahiga maya matuĩkĩte ũgwati ona makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona mĩitũ ĩramoya na kũmara barabara ũndũ ũrĩa matangĩhĩtũka, na thutha ũcio magacoka kũnyamario. Haha hetagwo kona mbaya. Haha horagĩirwo andũ 4 kuma rĩrĩa tũhoi nĩ mĩkora, na warora marĩa nĩ mahiga maitĩtwo harĩa. Mahiga marĩa no mahinge barabara ĩno ũrĩa mahingaga tene, tũke tũhũrwo nĩ mĩkora o tũkĩragwo mahiga marĩa nĩ magũthondeka barabara ĩno. Ona warwaru thibitarĩ-inĩ mũnini wa Siribwet makoretwo hatĩka-inĩ nene, Joseph Kimondo ũrĩa nĩ mũtwarithia wa kanyaga thibitarĩ-inĩ ũyũ akiuga andũ aingĩ nĩ makoretwo matereire mĩoyo yao barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũtubiora na kana gũkuruhana mĩtino-inĩ makĩgeria kwema marima. Rĩu ona rĩrĩa ndĩratwara na ngari ici nĩ ũgũthiĩ ũgakora nginya ngari nĩ ũrenda nginya kũmĩgũtha, no ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gwĩkwo ũguo, na kwĩna mbeca ikĩrutĩtwo cia thirikari. It is either contractor akoo nĩ araremwo nĩ wĩra wake nĩ atiga gũtũitĩra mahiga. Nĩ kumana na ũguo marenda ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ akorwo akĩruta wĩra ũkinyanĩirie ikĩro ithenya-inĩ rĩa kũmaiga ũgwati-inĩ. Tuthiaga wiki ĩno ĩngĩ ngari ũgatwara garage. Nona rĩu ithuĩ no tũhoe okorwo mahiga maraitire ma gũthondeka barabara rĩ matũthondekere barabara, okorwo maraitire ma show off rĩ matware handũ hangĩ, tondũ ithuĩ twĩ mahiga nĩ ma gũthondeka barabara ĩno harĩa hau ũrona itũtwo mahiga na harĩa kĩanda nĩ andũ moneire thĩna mũingĩ mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma barabara-inĩ ya kuuma Nyahururu gũthiĩ mwena wa Boiman gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Orojororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.